Nduerekereirwo ngiumĩra wĩra ngĩũragio maraya muma namo anga nĩ makũrekereria ndaimagini tigano maina wayang'ira-inĩ twacemanirie akĩndeithia gũkiria ngita ndetĩtie Wambũira andani nĩkĩo nguoya mbũri-rĩ 99 ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri-rĩ 90 ngacĩria ciari matũra athime waka waka Iratũire ngomete ngari-inĩ bedroom ndiramĩonaga ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingĩithagie morning daddy ndaimagini tigano maina investor tũronanire ngĩrĩkia balance ya mũgũnda ndatigĩtie kũrĩa kamuru nĩkĩo nguoya mbũri-rĩ 99 ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri-rĩ 90 ndacĩria ciari matũra athime nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa kĩona ti therũ nĩ twahĩkania makĩigĩrĩra gĩcambĩ igũrũ ũrĩa wĩhũrithĩtie ithukĩ Bahati no Mwai wa Mandera wanjĩrire mũreretwo hamwe na mũkũrĩte mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao no mehemehe nĩkĩo nguoya mbũri-rĩ 99 ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri-rĩ 90 ngacĩria ciari matũra athime waka waka oka oka rĩrĩa warĩ mwega wahenagio na mũcere na gwĩtwo madamu cia kĩnyũrũri tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka baba ngũranĩra na ndũkangũrĩre kariko ndingĩenda mũirĩtu mũhĩu mwena ũmwe nĩ riũa tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka nahoire Ngai nakĩakĩhe mũrengeti ũmũhoyo rĩngĩ nĩgetha Joyce ũtuĩke wakwa tũthiage nawe ndũkae kũiywo nĩ Karis tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima
ũkĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ, ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Irathimo ciaku itire kĩhano gĩkeno, ihana ta irĩma itienyenyekaga. Na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ ndakũhoya ũndathime rĩngĩ Ngai wakwa, ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. We waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri metagwo itugĩ matirĩ maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Airĩtu metagwo ikeno makenagia Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. O we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Naigua rĩmbo rĩu rĩu tũgũcoka narua. Kĩvu nĩ mwega ti acio angĩ. Kaĩ ndikugaga ũguo. Anga nĩ ũkevotia ũrĩa wa Brayo na JD. Kĩvu mũthemba ũrĩa mwega. Iteũkĩonete ta wa nĩ mbaũ ĩrĩa njega. Mbaũ ĩrĩa njega. Ĩrĩa tomaga. Agĩũka na roho biũ. Naigua ũguo. Ndakigua ndarikĩra biũ. Nginya ndarigwo kana no Kevu. Nĩ ũyũ. No Kevu iria ciarĩ cia rĩrĩ cia tene biũ. Iria ciahetwo Kevin itanoka Kevu. Mũhothi wa Kevu rĩ nĩ niĩ ndĩroya ũmũthĩ. Aya. M-Pesa no ĩrĩa. No ĩrĩa. Sawa sawa. Mweri mwaka wa hiti zoni ndohoya na gorige
Ike mutino giuka ui wambaga guthatia ngo no kamande wa kioi koimeone yaku na weta muthondi nĩinyuĩ mwandutire mbathi-inĩ ndarĩa mĩhang'o nduire ndĩaga nyũmba Njoroge nĩ wa irio Rũkũng'a nĩ aracĩtie na gatinia kĩande kwerirwo mbũri ngũrũ ndĩtiaga tũhũ wa mahogo nĩ thengio ndeto iria twarĩirie gatũnyũ tikanyuma kĩongo ndukanĩirio ta mũthoko wa ikamba akahwere aroririe Njoroge ũrĩa wa rũthuri nĩwonete ciĩrũnde ndĩraiguire ta ngũkua mũhiki ũrĩa wanyu mũgũraga cuba igĩrĩ mũndũ akamũhikia ndĩaga nyũmba Njoroge nĩ wa irio Rũkũng'a nĩ aracĩtie na gatinia kĩande kwerirwo mbũri ngũrũ ndĩtiaga tũhũ wa mahogo nĩ thengio ndeto iria gatũire gatũnyũ tikanyuma kĩongo Ũgĩtukanĩrio njohi ũkĩmenya ũrĩno nĩ ĩrĩkũ mũkũrinwo akĩhitha bangi ũikĩre mai-inĩ kana ikie ndarama-inĩ na nyite mũthĩgi rũcio ngĩmenya tiga ngite iria cia borithi thiaga na thaa nduire ndĩaga nyũmba Karici nĩ wa irio Mũkũngũ nĩ aracĩtie na gatinia kĩande kwerirwo mbũri ngũrũ itiaga tũhũ wa mahogo nĩ thengio ndeto iria twarĩirie gatũnyũ tikanyuma kĩongo waka waka gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩ thĩ ĩno ta kũmenya he mũndũ kwendete mũndũ kwendaga hingo ciothe kĩhoyaga kũhoerwo wega aiaiai akũrũga o Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe aiaiai akũrũga o Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe njiguaga ũrue mũrũaru ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ korwo nĩ kũrwaranagĩrwo ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega aiaiai akũrũga o Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe aiaiai niĩ Kevo wa Mũritũ nĩngwendete na ngoro yothe
Ndĩgwĩtaga maĩciti hati kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe cia thĩ wĩ gĩkeno kana kwĩna thĩna we nĩ ikeno cia ngoro yakwa niĩ Kevu wa mũritũ nĩngwendete na ngoro yothe yakũrũga wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe. Kuma ndakuohera no kĩringa thenge ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtaringĩte munju ũgathiĩ Mombasa kũrũgia mwaka nongĩ wanjĩrire wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga atĩ nĩũgũcenjia ruti Mũrata wanahendia kaingĩ no reke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana gĩathecire kĩhoya hĩndĩ ndakĩbaũ Ewoi mũpi yorire gĩthũkia thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion nĩbicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ tondũ rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ Samido Here baroro nĩ ta ibuku taito nĩ mũmbi kairĩtu ndoĩte mũnini ndiũĩkorire nako gũtirĩ thogora itakĩrĩha ndĩkona rĩngĩ andũ maigaga karĩ gatene no niĩ ngoiga kaba tene woi mũmbi yorire gĩthũkia thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion nĩbicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ tondũ rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ na karanjũiria ndũrũ nĩbicaga mũno rĩrĩa ndakwaragĩria ũgĩcoracoraga thĩ maitho maiyũrĩte thoni na ndarora maitho maku thĩinĩ mana future no rĩu ndũmenyaga rũkĩera kana rũkĩhacĩka woi mũmbi nĩworire gĩthũkia thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion nĩbicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ tondũ rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ ũkarĩ mũhithe nĩ mwega na nĩ ũyũ
maitho marumeti mairanga nikiarumete rwamba ndorigaga nguo hana ta kere kia njĩra-inĩ ũgĩtuĩka mbeũ ya kũrĩa tu na ti ya gũikia ikũmbĩ ũiye ũi mũmbi ũkĩthaka wa kĩmerera kiugo fashion mũmbi nĩ orire thikũ ici karatuĩka anyua makari ũmbia thũkĩte anyua nginya iria ngananie ndĩkagũrũkire no igwe ũrĩa warĩ ho akĩambĩrĩria rĩu thikũ ici gakũragia wĩna mbeca kana nĩ wana ja kana nĩ ũtinde ũkĩnyanangira hihi nĩ ũkahota kana no kwĩgũgũma na maica matirĩ rihaco kagĩcetha tũgĩtwarĩtwo wega mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kevu Chau etagwo Kevu Chau na confirm mũthĩ nĩ Kevu ũrĩa mwega rĩu ti ũrĩ nĩ mũthemba ũrĩa mwega ĩno harĩa hahandĩtwo mbeũ ĩno rĩ harĩa hanoru nĩ harĩa hega hanoru okay nĩ harĩ Kevu ingĩ no ũyũ no mohwo kĩmena Kevu wa programming tioru nĩ Kevu ĩrĩkũ ingĩ gũkũ njũru nĩ harĩ Kevu ya sales nĩ njega bado nĩ njega haya nĩ harĩ Kevu ingĩ nĩ harĩ Kevu ingĩ na no harĩ Kevu ingĩ ya sales kũrĩa radio-inĩ bado ĩyo nĩ njega hena Kevu ingĩ koguo gũkũ gũtikĩrĩ Kevu njũru gũkũ ndiraigua Kevu iria njũru kana ciauma gũkũ ciũkaga i njũru koguo nayo no korwo acenjeirie harĩa kĩenda gwĩciria cioka gũkũ igakorwo ci njega kana cikorwo he maguta waitĩrĩrio harĩa kĩenda aca no sanitizer cikorwo ci njega naturally nĩweyo aikoi mu sanitizer ũkĩmenya nĩ bas nĩ sanitizer ya gũkũ yes koguo wega ũcio witũ rĩ ũtũtigĩre naguo gũkũ yes na mũndũ ũgwĩtwo Miriam Kagunyi mwene Chakari aranjĩra akondani na ndĩmũgeithĩrie macambĩki mothe ma Kameme TV na mũndũ ũgwĩtwo Kevu na ndĩmwĩre ekuo sana Samkushwa Naikuru nĩndakuona wa Maria Iria-inĩ Kagalari Mwangi wa bodaboda na Nyuki Anthony Mutugi ũranjĩra Embu Mkondani kama kawaida Dagĩtarĩ Jatuni Waithaka Zipi Njeri unauga watching from Githunguri say hi to DJ Kariz na Kevo nĩ wageithĩka mũno Anthony okay hena mũndũ tagwo Josie Rispo na Kethini mũno aranjĩra tũkũgeithie mũno no mũthakĩre rwĩmbo rũmwe rwa Demethio tumecheza Demethio mingi sana Josephine Derito mamake Patipe uko ndani Caroline Mugora njĩra ũthakĩrwo My Sister by Mighty Salim na ũyũ nĩ mũgeni gũkũ Kariz atageni maikaraga kũ tũkũmuonia muonie mũkaribishe nĩgetha harĩa agĩrĩire aigue mũciĩ DJ Max nĩndakũona ũranjĩra ũrawatch mwena wa Kĩhunguro bypass na ũretia rwa My Sister by Mighty Salim Gathua wa Sky Link All Kala ũranjĩra we tuned kama kawaida Apollo Kamau ũranjĩra Kiambuthi wako no kũrekereria kodi Kevo uko top Naomi Enja yoga we mana wake na gofu withini Juthu Fugato Gimsafi yoga withini Muno Stezi Masharia Kawera Kogwera pia uko ndani Magi Enjo yoga watching from engineer Kinangop Ngitheria Kariz muno na mũndũ ũgwĩtwo Kevu Naomi Mwangi arauga Wangari kindly salimia DJ Kariz umsho anicheze rĩu nĩwe gũthaka ra John Njagi auga moja ya John Njagi kabisa ndukeithie aku Erika na tatu Kariz hena Gracie wa Naivasha aranjĩra ngeithie Kevu na ndĩmũrie kana nĩ akoragwo na mũndũ hihi wa kũmũkuagĩra instrument nĩ ekwenda wĩra ũcio cokia mĩtambo-inĩ nĩoke tũrute wĩra bas Gracie wa Naivasha naigua ũhoro ũcio ũke mũrute wĩra na Kevu atirĩrĩ hera vacancy ngĩkana ya mũndũ wa gũkua nĩ moke othe ũrĩa ũkwenda gũka nĩoke indo nĩ nyingĩ cia gũkua aya ũkarĩo igora Bible-inĩ nĩ hera Ngai aigaga atĩrĩrĩ mũgũnda nĩ mũnene arĩmi nĩo anini nĩo hatarĩ koguo gwaku wĩra nĩ mũingĩ andũ nĩ moke makue indo hena mũndũ wĩtagwo Ndung'wanya Burauriji ako ndani sana Dan Blessing ekuo mũtambo-inĩ arauga ko mwena wako kũrĩa mwena wa Mũkũrũ-inĩ hena David wa Mbũgũ Ng'ethe Miriam Kagunyi Marimari Naomi Mwangi Joseph Mwangi Esther Tambi na mũndũ wĩtagwo Tony Nyarara anasema ako ndani sana Winnie Taria Gona Skita Skits pia kwa mtambo na mũndũ wĩtagwo Francis Kibe ena Jesse Respa na mũndũ wĩtagwo Maureen Sarim pia na kuona sana Charles Bogua Miro Boy pia kwa mtambo hena Shiejo Pam Kawamiri na kuona sana na ngakiona mũndũ wĩtagwo Seka Junior wa Kiheji arauga ako ndani sana Njũgũna wa Ruthuri na Esther Thathi arauga ngeithĩria Kevu sana na mũndũ wĩtagwo Sabina Kanjeri aretia namba ya Kevu
Kevo namba yaku. Namba ni aikia kido M-Pesa kana. Namba ni 07 17 530 157. Bas. 17 157. 0717 530 157. 17 530 157. M-Pesa ni Kevin ishaua mtu. Nikigato moto hegesa na namba troya. Korigani ni namba yaku? Ni 17 530 157. Bas, Sabina Kadeli no igwa namba. No Kevo ni kwa gisokera namba yo kamwe tukirikitie show. Ona to Sabina Kajeri mundu ukwendaga namba ya Kevo ni amionera hau. No ni namba ya wira. Yes. Ya kumwitira wira. Niguo. Yes. Ningi gwake uga wira ni muingi. Tiguo guo riu. Ini. Na riu weke bure. Na aku mafans kana tatu ngigeithia. Mafans mari ho. Hena mundu utagwo ni Chaman. Yes. Ni Chaman ni ajira mitambo-ini. Hena mundu utagwo Chege wa Muhoro. Chege wa Muhoro endagia electronics na Nyairobi. He mundu utagwo Gatuti. Na hena mundu utagwo Daisy. Yes. Antishko. Ni andu ingi muno, na ingi muno. Ndu andu cio ri. Ndu turirikanie mbeca Kevo tira rauta mathaa muthi. Niguo. Tucoke rwimbo-ini. Ciringi 200 ithaa riri ria keri. Oya thimu yaku. M-Pesa paybill 448249. 448249. Account name ni Jaza. Amount ciringi 100 tu. Tugotugana kimanzi kege ciringi 100. Paybill 448249. 4048249. Account name Jaza. Amount ciringi 100 tu. Tugotugana kimanzi kege ciringi 100. Daka maita maingi wingihie mieke yaku ya kwihotanira mbeca icio. Kevo. Tucoke rwimbo-ini. Tucoke rwimbo-ini. Yes, yes. Maito montiari waimiri ona kotiara. Oke njoha koina rito. Gejitio geikio njera handu ha mĩeri 3. Kũraya na gwitũ ATD. Ngũria ngwĩka atĩa ndĩmũhĩmbĩrie. Thutha woguo maithori makiuma. Ndaririkana atĩ gũtirĩ ũngĩtũmanĩre. Rĩu ona thĩna cionagwo nĩ arũme. Thĩna ndokĩrire kĩroko ndorete ya Kameme. Gĩthiĩ kĩgeithia aciari na gĩkinya Rĩmuru kĩona rũkirũ. Yũria enda wewe ona ndwariganĩra. Ngũria ngwĩka atĩa ndĩmũhĩmbĩrie. Thutha woguo maithori makiuma. Ndaririkana atĩ gũtirĩ ũngĩtũmanĩre. Rĩu ona thĩna cionagwo nĩ arũme. Oi thĩna. Nĩtwaririe na thoguo andũ-inĩ ha rũracio. Ngĩmũracĩria mbũri na ngũkũ. Ndaraciria ngenete ta mũndũ wanaruona. Kũraya na gwitũ ATD. Ngũria ngwĩka atĩa ndĩmũhĩmbĩrie. Thutha woguo maithori makiuma. Ndaririkana atĩ gũtirĩ ũngĩtũmanĩre. Ona thĩna cionagwo nĩ arũme. Mũrataririkana rĩrĩa twaragia nawe. Ngui cia gĩcagi gĩkũgaga. Oigire ndũkandiga na niĩ ndigagũtiga. Kũraya na gwitũ ATD. Ngũria ngwĩka atĩa ndĩmũhĩmbĩrie. Thutha woguo maithori makiuma. Ndaririkana atĩ gũtirĩ ũngĩtũmanĩre. Rĩu ona thĩna cionagwo nĩ arũme. Papa Movina ye
Papa Movina, Papa Movina, eh, Papa Movina. Harumba take, harumba take, harumba take. Fukawa. Papa Movina, yeah, Papa Movina, Papa Movina, yeah, Papa Movina. Harumba take, harumba take, harumba take. Fukawa. Nase, Nase, Nase. Tamu kupendwa naye, tamu nasikia, tamu kupendwa naye, tamu kupendwa naye, tamu, tamu kupendwa naye. Kwa maneno nimeyasikia, penzi wangu mbaya, neno haliwahusu, penzi lake mbaya, hilo haliwahusu. Anachukua anaweka wa anachukua anaweka wa anachukua anaweka wa Ngai mwega we mutangiri waita mwamukiri magongona madoiro Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu mwene nyaga twakuhoya tukuhoyaga wendani na gikeno na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa gĩkũyũ na mũmbi mwene nyaga twakũhoya tũkũhoyaga tũkonana teithawe kuma ngongu nginya karĩ matũra hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira njamba cia ita na cia rĩitũ ĩkamatimu mũrũ agĩrwo kombo njamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri ĩtwatigĩirwo nĩ gĩkũyũ na mũmbi mwene nyaga twakũhoya mwene nyaga twakũhoya Mwarĩ wa maitũ tiga gwĩthikĩra wamona hau tũkinyĩtie twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ noguo ngĩana mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyua twatũirio nĩ kogoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna ĩgĩte naguo batũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnji gũkazana Twahiri mathire no tukota muneko Ngako narigito ciarigicanĩire ũthoni akĩrwo thiĩ na mbura yure mũringe makinya mbarĩ ya mũkai ũkabi-inĩ mũhũnu mũtu gĩathĩ ya njenga maitũ athire taikio na kĩano
Tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ, tũgĩtigwo gũtirĩ ũkĩarutirio ngĩriko. Baba ndatũrũmbũyagia atũraga kwa ngatha. Kiarotara Riro thukoro nukaga rũrĩ Kenya-inĩ. Baba kundete heigĩrĩ agambaga ta nduthi. Mahĩtanĩirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra. Mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru. Atĩ baba kundete? Kundete rũhĩ agambaga ta nduthi. Nduthi agambaga ta athuri majiwa makamba. Kazi ya nikio takeu. Agambaga ta nduthi. Nikio takeu ũguo rĩu. Kai, no nĩ kĩega. Ndiko na tambe tugo mĩũru. Agambaga wega mũthuri ũcio. No ũtũũra mũritũ, no nĩ wagĩcokire ũkĩhũtha. Nĩguo. Thutha wa nduma nene-rĩ, nĩ ũtheri. Nwageithio ni Baby Queen. Baby Queen. Anajira hai DJ Kalizi, tuko ndani sana hapa Kikuyu Hospital. Salimia huyo msupa na nimependa sauti ya Kevo sana. Aki wewe. Sauti ya Kevo inapendeka. Aki sauti yako Kevo wanaipenda. Ebu imba wakusikie tena. Tudina mbere. Eni. Haya. Tutinero wa Musa imo by the way. Marũa maya mwendwa na njuge nĩ sorry, tondũ niĩ ndiakũmenyithĩtie atĩ nĩ ndĩrathiĩ ng'ambo nĩ marũa mangorire ũrateite harĩirie. Ireke tũtiganwo niĩ ndigatigwo nĩ ndege, atĩ ti matatũ atĩ ona yatiganie nĩ ngũhua kĩhũni maendia kwaheri. Ndũkanariganĩrwo nĩ mũthenya wa gũcoka, ũgoka kĩharo kĩa ndege na kĩhĩ kĩrĩa kĩanjugĩte kĩraga thuruarĩ mũnjigĩre thũmbĩ. Matarĩ maku ĩtega matũ ĩgue makũhĩtũkaga ngwĩre ũgĩtweire ũtũ ndũkanatue na itua kairĩtu nĩ gaku ũtakahikĩtie irĩkanwo itirĩnda. Inde mwĩre arata kũrigwo nĩ kũru ndahaimbire mbathi niĩ hũi na ndiorĩtie wega ĩrorete na ngũĩ ngĩndoria Kangundo na gwitũ nĩ Mũrang'a.
Mwera takoligwo nĩ kũru ndaipire mbathi thiĩ ndaigua yanĩrĩrwo na ndiorĩtie wega ĩrorete nakũ kĩndoria Kambutho na gwitũ nĩ Mũrang'a. Ririkana wale wako kĩndigo kĩrikĩro na rĩa matenaga kuona andũ mĩthĩ-inĩ nĩ ũndũ wa wĩiru. Marũa maingĩ nĩ makĩũratũma marũa maingĩ nĩ makĩũratũma nawe endo waku niĩ nĩ ndaiganirie kuma rĩrĩa twarĩ Kameme. Wendo waku nĩ ndaiganirie kuma rĩrĩa twarĩ Kameme. Nĩ ndariganĩirwo nĩwe mwendwa, nĩ ndariganĩirwo nĩwe. Oka mũikari wa mũtĩ-inĩ nĩyo ĩthambo ĩrĩaga kĩ tiga nĩwe na wendo waku switi niĩ ingĩrĩta kĩ tigana nao maragie niĩ ndĩ property yaku we wanjereire waceke waka waka kuma ndatigana na maitũ nĩwe rĩu ũnangagĩra nĩwe ũwendeaga kĩniĩ na ndirĩ ndona ng'aragu tigana nao maragie niĩ ndĩ property yaku we wanjereire Wanjikũ. Sati yakwa kũnyoroka niĩ nĩ moko maku we baby na kĩratũ gĩakwa gũcaina andũ magagũtambũra tigana nao maragie niĩ ndĩ property yaku we wanjereire Wanjikũ. Waka waka maendi anduko maendi andoire ngũmicaga we Ngai wandunyire nduko ti ũhoro we Ngai wandunyire nduko ti ũhoro. Twathiaga gatanga mũkũre kona ciari Kirisimasi tũkenanĩre mũtino ũyũ ithatĩria ũindigĩrĩri mũtino
ithoteria na mandigeri korwo kou athire ndukone Mombasa niĩ ndingĩgatĩra njũkaga ĩkorwo ĩgũtũmago irũa ndatũma ĩkorwo ĩgũtũmago irũa ndatũma. Kanicheza. Nakwambia whether no twetire wazima moto. Utari watiri. Mama no matengera. Mathiaga ihenya. Riria tukirehire Kevo. Oria Kevo kire guku. Uraigua atia? Ndiraigua wega muno. Zayuni. Uraigua Zayuni? Ndaigua Zayuni. No ugebu. Nawata kujitwo. No. Eza to postation ikireo haha. Tauga bu. Aca ndikuga. Arumati wa abu. Arumati wa abu. Waiguire ku. Ni maugaga le abu. Ari ku. Yo ya abu no yo. Ta nduthi ya rube. Sagaba. Sagaba. Makundete kindu. No wendo makundete. Oya getagwo Kevo. Yes. Kevo nduru ratwira atiriri. Mundu ange no winaga by the way kana no we pianist. Nie nyinaga na the brandete ta solo keyboardist. That is my brand. Ugo igwa githaka keyboard iyo. Ndirathaka solo. Ugo ndiruni the full band. Ona ndukuonaga na ndirenda mundu wa mareferiera mundu wake uguo ndi. By the way, I think I'm the first one. Wako we solo keyboardist uthaka nyimbo cia mugithi na keyboard na ugathaka riu uguo ndirathaka cie solo na everything. Kaundu kega muno kau. Ngwa kivino ni kivira januku. Na guthaitha. Ino janukite. Ni irenda atia? Kivino ri no muhe idea. No ndenda mundu wa gita, ndenda mundu wa marebe, ndenda mundu ungi wake. Kana muhiki. Sorry, sorry kanua. Ai waru. No athi hari hiya wira ri. Ndakirihagia package ya andu acio othe. Korona ni mundu murari. Mundu murari ika. Mawira maria wetagwo ri, he andu kuria mangigukora na mawira maria uthiaga. Haya, undu wa mbere ni riri. We uranjindorera hau please ndaguthaitha ndenyihitie. Ingira haria YouTube. Usachi mundu retwo Kevo Chau. Uhinya kanyamu kandikitwo subscribe na ndurari hiona kima ndaguthaitha subscribe hau tondu hena rwimbo rũrũ ndarekeria wiki ino ruretwo mundu mukania niruo rukorwa mbere. Ucoke uthi haria Facebook usachi Chau Kevo. Ufollow page iyo. Uthie Instagram usachi Kevo Chau na Instagram bado tuike wa kunifollow. Ngai agikurathime muno. We mwiroreri we.